Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtugi, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũiguatha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe, na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe, Ngai kĩgongona kĩama, Jehova mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra bamĩrĩ yakwa tha, ndanengera na mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Gatũrũme. Ndamũtigithũkania na ũru wothe na roho wothe, Ngai wakwa mwathani wakwa wa kuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiywo meciria,
Jehova nĩ ndĩmũtigithũkanĩtie naguo, na tondũ nĩ ũhotanaga mũhotanĩre, na ndũgamĩte na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani. Ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, no mũhotanĩre, no mũhe thayũ, ono mũhe meciria mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga, na aya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, na aya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, na aya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana, no metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩ mekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ megũtegwo mĩario, no wĩ Ngai. Ona manyitĩkana, ona twanyitĩkana, tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa tũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie. We nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe, na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ, tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete. Mamomore magongona mothe mohoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Saitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, no tũhe hinya, no tũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ, mũthamaki wa thamaki, reke tũkũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna, na nĩ ũru gũkĩrĩra na kuorota wĩra waku. No thĩ ndĩramaka, arĩa meigweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa mena hinya matiramaka, nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa Shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Saitani nĩ ohoretwo, akoima irima rĩtarĩ gĩturi, no horirwo tene, na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩre kanitha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Arĩa marĩ aku nĩ matuĩte matua mega na marũmu kwaga kũinaina. Arĩa kũyumbayumba nĩ ta arĩa macokire hĩndĩ ya Gideoni. Nĩ tuonete ũguo Mwathani, ti itherũ kiugo gĩaku gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Andũ mambũrũrũkire maigua nĩ Gideoni ũraria, nĩ Gideoni ũretana. Ngai kĩgongona kĩama makiumũrũrũka andũ 32,000. Ngai ũkĩmwarĩria na mũgambo mũnene, ũkĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ. Mũndũ wa kũguoyoha, mũndũ ũhikanĩtie na ũtahikanĩtie, mũndũ wĩna ciana na ũtarĩ ciana, mũndũ ũkũguoyoha. Gideoni akĩanĩrĩra macoke. Macokire andũ 22,000. Jehova matigarire andũ 10,000.
ukira ndungata yaku mundu gwitwo Gideoni ati ona riu andu aya no aingi magiikio kigeranio-ini aria mahitukire hari andu 10,000 muthamaki ni aria wendete na aria thurite no kamura mahitukire o andu 300 tuteithie kuhituka kigeranio tuteithie Ngai kigongona kia matu-ini no turubirire no tuhotanire maundu-ini mothe na tondu ni uri hinya no hoti kigongona giki mwathani twi muoyo kana tutari muoyo gigutura gikwambararitie na gikugocithitie na gigutiithitie twi kuo kana tutari kuo twiho kana tutari ho tukiretio kana tutakiretio tugitwirio miario kana tutegutwirio gigutungata Ngai mutura muoyo na tondu ni uri hoti wigocithie na wira waku theria meciria ma andu aya no mayuriririe na roho waku mutheru umamenyithie no monie mahinda maria turi mataukwo ni mahinda maria turi mataukwo ni mahinda na mathaa tondu kiugo kiratwirire thiini wa ibuku ria Jeremia ati ndirahugi thungururu na cucu wa njoka na murwaru ni mamenyaga mahinda mao ma guthama nyoni ici ni imenyaga mahinda macio ma guthama ati no andu a Ngai tutirarumburia kirira kia Jehova tutirataukwo ni mahinda wega tutirataukwo ni mathaa wega angi ni manyititwo migwate ni mbeca ciao angi ni manyititwo migwate ni ngumo yao angi ni manyititwo migwate ni mawira magatwika ngombo ya mawira mathi maria meguthira na maria mekuinamanio no kiugo giki gitingiinamana nindagutia muno we Ngai wa iguru nindakugoca we Mulungu mwene hinya wothe ni thengio ni tondu wa utuku wa umuthi ndumiriri iria wikirite matu-ini makwa ati wi ngari-ini ino we niwe ndereba ngari-ini ino ni njetereire kuona kuria gutukinyia ni njetereire kuona igitumiriria wega-ini mwingi ni njetereire kuona Ngai turi na thayu ona riria turi njui-ini ni njetereire kuigua thayu mwingi umanite na kuriwe ona riria turi mwaki-ini ni njetereire kuigua kuhotanirwo ona riria thitango ikwambiriria na tugukorwo thitango-ini roho waku ni mutheru na ndacenjagia kana akagaruruka riri ti ihinda ria kwiyaririria riri ti ihinda ria gutetera ria gwitetera riri ni ihinda ria kwaria mugambo waku we Ngai wa iguru Jehova ndugacenjie thauti citu ni tondu wa guoya ndugacenjie mimero itu ing'are ni tondu wa guoya reke hinya norume waku iria waciraga nacio kwa Pilato Jehova ndwacenjirie thauti Mulungu ndacenjirie thauti ndacenjirie mumero wake wa kwaria ndaiguire guoya ni Pilato ndaiguire guoya ni Herode ndaiguire guoya ni muthamaki Nero na thamaki aria angi aririe ari no rume no saba na akiaririria uthamaki wa Kaisari Augusto ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki tutikunyitwo karakara andu aku matikunyitwo karakara nigetha matikahote kumukania mugambo wa kuga Jesu ni mwathani we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga Jehova ndaria kirathimo iguru ria andu aria makwihokete ndahoera ngoro cia andu aria makwendete ndanengerana andu aria moimiranitie ngoro nawe na aria matuite matua kurugama moko-ini maku Jehova marathime no twarane hamwe nao ibuku-ini ria James riaritie uhoro wa ariu a ithe witu
ati mutikae guikara mwirigitwo na mutekumenya ni uria gutari. Na koiga undu wothe mundu enaguo gutiri undu mundu angiamukira atahereirwo iguru, ritwa riaku rirotugira. Ariu na ari a ithe witu, Ngai witu aromurathima na mwike wega, Ngai witu aromuhotanira, Ngai witu arotuma mutaukwo na mukuuke, mumenye na mwende uthamaki wa Ngai. Mutikae gwitigira, mutikae kugwatwo ni guoya munene, umiriria igoro na meciria, ni tondu mwene wira ari hamwe na ithuĩ. Twahoya utwarane na ithuĩ Ngai, twahoya tuiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe wari na Mikaya wa Imura, githĩ tiwe waririe ukiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe, githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya na ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario na ĩgatuĩrwo na ĩgacario na ĩkoneka wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu, na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Jehova, tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ndũkareke mahunjie marĩohe, ndũkareke tũtungate tũrĩohe wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonja wakwa, ũrimũ wakwa, ũru wakwa, ndũkũgiria nyambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku, nĩ twetereire mũthamaki wa thamaki. Ũgariũrane na ũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ, mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku, na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ Saitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno.
nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetie ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rũgendo rwa ritũha wĩho nĩ rũhũthaga, kwagĩa makũmbĩ na huho nĩ ũcihoreragia. Ũguo wĩ Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-inĩ maku, ngamatheria na ngamamũra mũno na thakame ya Gatũrũme. Ngai ĩtĩkĩria andũ aya magũtungate na mana roho. Harũrũkĩria andũ aya wendo wa magegania, reke ũtugi waku wonekane. Paulo akĩrũgama akiuga andũ aya matikora, no merikabu na indo no ciũre. Andũ aya matikũra, andũ aya nĩ aku, me moko-inĩ maku. Ona niĩ ndoiga andũ aya matikora, nĩ ũthamaki wa igũrũ, nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya matikũra, athuri aya matikũra, anake na airĩtu na ciana nyinyi matikũra. Aya nĩ ũthamaki wa Ngai, nĩ ũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ. Ũthamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩa arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiĩthira. Nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri, rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya, arĩa magitagĩra andũ aku, arĩa marũagĩrĩra kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengio Mwathani tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengio Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Ruongoro agethie kigongo nai
Unjererie ruo. na ngakenio nĩ hinya na ũtugi wa Ngai, na ngakenio nĩ thayũ wa Ngai, na ngaigua kwĩnyihĩria Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ kwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia, na nĩ ndathikĩrĩria ndaigua tũkwaragia ũhoro wa kahĩndĩ ga karatarĩ, na ngũkorete ngĩciragia ũhoro wa wĩtĩkio, na ngona wĩtĩkio nĩ ũthararĩte. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa watwĩtire, na Ngai ũrĩa tũthurĩte, na Ngai ũrĩa twamũrĩte, na tũtigũthangania atĩ Ngai nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ Ngai witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ndahoya Ngai ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, nĩ ndahoya Ngai ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, na tũiguĩrĩre tha tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũtigaine mũthamaki wa thamaki gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩhoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu makwa, tondũ ikiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ tũkĩambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ, Ngai mũtheru, Ngai mũigua tha nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩkĩo twahoya gũthambio na gũtherio na thakame theru ya Gatũrũme, nĩkĩo twahoya gũthambio na gũtherio na mwaki wa Roho Mũtheru, na twahoya gũthambio na gũtherio na tũiguĩrĩrwo tha nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndanengerana andũ arĩa marĩ na ruo rwa ngoro moko-inĩ maku, arĩa mena ruo rwa meciria, arĩa mena meciria maratangĩka, ndamanengerana moko-inĩ maku. Mamenyithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kiugo gĩaku kiugaga matigatangĩke ngoro, angĩkorwo nĩ Ngai wa igũrũ mehokete. Jehova, tũteithie kwaga gũtangĩka, tũteithie kwaga gũtarania, tũteithie kũiganĩra nĩ tondũ wa ũnene waku, na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mawĩra marĩa andũ aku marutaga, ndaria kĩrathimo kũrĩ biacara cia andũ aku, ndaria ũgitĩri mwega kũrĩ andũ aku Mwathani arĩa ũthurĩte na ũkamũra, na ngetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na ngetĩkia hinya na ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. We Ngai nĩwe twĩhokete na nĩwe twambararagia, na nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma tũgũtũra tugĩte wĩ mũtheru. Tũtigũtukania Ngai iria tũtoĩ, ithuĩ tũkwaria ũhoro wa Ngai ũyũ tũĩ. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tumbũrĩte gũkũ mũhuro wa riũa. Jehova Ngai, thondekera kĩgongona gĩkĩ, theria kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha gĩtuĩke gĩthima gĩa kũnyuĩrwo nĩ andũ aingĩ arĩa matariĩ ta mbũri itururĩte igĩcaria mũrĩithi. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo.
nĩ tondũ mĩhianano nĩ yambararĩte mũno, no kiugo gĩaku kĩrĩ na hinya, kiugo gĩaku kĩrĩ na ũhoti, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ kuohora, nĩ kĩrĩ gũkũũra, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ gũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani. Tũtigithũkanie na mbara ciothe, tũtigithũkanie na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũtigithũkanie na hoi yothe ya mĩhianano, tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ thunagogi ya Saitani, tũtigithũkanie nao. Jehova, twĩ moko-inĩ maku. We Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra, mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino. Ngĩmenyaga kanitha waku wĩ moko-inĩ maku, kanitha waku ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kanitha waku wĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũgitagĩra naguo, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra na ũgatũmenyerera, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhitha Ngai. Ndagũthaitha ndũkanareke rũirigo rũrĩa twĩkĩrĩire runangwo nĩ thũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Nĩ njũĩ we wĩ mũndũ wa Ngai, na ndũkaneire, na ndũkanetharau, na kũrĩ ũndũ ũrĩa mũndũ akoragwo etereire ũkaga kũhinga. Ti kuga Ngai witũ nĩ agũthũire, na ti kuga Ngai witũ nĩ ariganĩirwo nĩwe. Ngai nĩ arareka maũndũ ma andũ ake makahinga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, nĩ tondũ wa ũhotani. Na ndiũĩ kana nĩ ũramenya, ũrigicĩirio nĩ thũ, ũrigicĩirio nĩ oragani, ũrigicĩirio nĩ andũ matarakwendera maũndũ mega, ona mũciaranĩirwo nao, ona mũrutaga wĩra nao, ona mũigĩte biacara nao. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩhoka Ngai, nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtigĩra Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai ekũndeithagia ũhoro wa ũrĩa mĩciĩ ona yanatigĩrwo kĩrumi, gũkũ gũtikanaingĩra mũhoi wa mĩhianano, mũtikanaingĩrie mĩhianano gũkũ gwakwa. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manerwo maũndũ ta macio, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manaigua mĩario ta ĩyo kuma tũnua-inĩ twa aciari. No ona kwĩna mũgambo ũcio, Ngai ekũndeithagia mĩgambo ya aciari nĩ yanyararirwo, mĩgambo ya aciari nĩ yairirwo, tondũ aciari aingĩ aitũ matũhandĩte igongona-inĩ cia Ngai, matitũhandĩte maũndũ-inĩ matiganĩte, matitũhandĩte maũndũ-inĩ ma kĩmerera, matũhandĩte nyũmba-inĩ cia Ngai. Nĩ njũĩ kwanyu mwanerwo, no nĩ kwahikire mũtumia mũrogi, na akĩhikio nĩ your brother, na atũrĩte amũnyarirĩte, atũrĩte amwangangĩtie, na ti atĩ gũtimenyekaga nĩ kũmenyekaga, no ndũrĩ ũndũ ũngĩka nĩ tondũ ti waku.
Ngai ekundeithagia uhoro wa andu kuma nyumba-ini ciao maingire nyumba-ini ya uhonokio, tondu Ngai ekunjaragiria uhoro wa itindo citu onacio ni ngacu. Bwana asifiwe sana. Ati itindo-ini iria turatinda onacio ni ngacu, na ni nguthaitha Ngai muno, na ni tuguthaitha Ngai muno atuhe mwerekera uyu. No ni muhuthu muno ukigwetwo, no ni muritu muno ukiambiriria, ati twitina-ini cia nyumba ngacu, itindo-ini citu ni ngacu, nyumba-ini citu ni ngacu. Mwathani atuiguirire tha, Ngai atiguirire tha. Ngarora ngona ona andu aria muracera nao ni agacu, ona ithuĩ tũrĩ agacu, tondu tutiri atheru, tutireka uria Ngai witũ arenda, na nĩ tũrathikĩrĩria matuhuhu kũrĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Rũcinĩ rũrũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ tũthiĩte gathabarĩ na inyuĩ mũĩ kũrĩa tumĩte na wĩra ũrĩa tũrutĩte na ũrĩa twĩharĩirie kũruta. Ngai witũ aromũteithia. Thaburi ĩngĩikara mũno ĩtakumuthĩtwo nĩ ĩgacaga. Thani ingĩikara mũno itakumuthĩtwo nĩ irotaga na ikagaca. Ngai nĩ atuiguĩrĩre tha tutikae kugaca, twagĩte gũkumuthwo na gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya, Jesu mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ tũtihana ta arĩa maranĩrĩra makoiga gũtirĩ Jesu, niĩ njũĩ ekuo. Na ndũkamakio nĩ mũndũ, tondũ nake no gĩkundi gĩake gĩa kũrĩa na kũnyua aretha. Na to nginya tũrũmĩrĩre ngai cianyu icio mũrenda tũrũmĩrĩre cia maroku, ona inyuĩ rũmĩrĩrai Ngai witũ. Ngai witũ nĩ Ngai, no tũtikwendwo tũikare tũrigĩtwo nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana. Jesu akĩaria akiuga njũkĩte gũikia mwaki thĩ. No ũndũ ũrĩa angĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Kuona nĩ ũrĩkĩtie gwakio. Mũthuri nĩ agakorwo na ariũ atano, atatũ makarari erĩ na erĩ makarari atatũ. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Nĩ ũkahika kũndũ mũtaraiguana na nyaciaraguo, mũkahika mũrĩ atatũ, erĩ makeyũmba mwena wao nawe ũkeyũmba mwena waku. Namenya kũrĩa wanathinĩkanio nĩ tondũ wa ũhoro wa Ngai. Andũ aingĩ tondũ managa kũiguana na mathacinĩrwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩhandĩtwo thĩinĩ waku gĩkaga kwendeka, tondũ ti hĩndĩ kĩarutia kũnyũrũrio, tondũ wathire gĩtina-inĩ kĩa mũciĩ mũgacu, wathire gĩtina-inĩ kĩa mũciĩ wĩna mageca, ũgĩthiĩ kwambĩrĩria kũhanda ũhoro wa Ngai waku kũu, makĩgarũrania makiuga we nĩwe mũrogi, na nĩ wamarogeire mũriũ wao. Nĩ kũrĩ arĩa mokaga na makahanda ngai nyeni kũu, arĩa mahikĩte kwanyu, na makahanda ngai nyeni na itimenyekaga, na kũngĩ athuri ao nĩ mamenyaga na kũngĩ matimenyaga. Na nĩo mohaga itambaya iria thaka mũno cia kanitha, na nĩo maheagwo itĩ iria nene mũno cia kanitha. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩkagacio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ.
utugi wa Ngai witũ no torania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Nĩtwĩharĩrie tũthambio na thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩndatigĩrĩire tũgĩthoma ũhoro wa Ebedi-Meleku, ũrĩa wateithĩrĩirie mũnabii wa Ngai kũrutwo irima-inĩ rĩa mũtondo. Kwa mũthamaki kwaiyũrĩte gĩtina kĩgacu, no mũruti ũmwe tu wake wa wĩra, mũndũ wehokeirwo nyũmba ĩyo, ndarĩ mũgacu. Nĩathambĩtio na agatherio nĩ thakame ya Jesũ ũrĩa we. Na nĩkĩo nĩarahota kwarĩrĩria ũhoro wa ũnene wa Ngai, nĩarahota kwarĩrĩria maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩarahota kwarĩrĩria uge wa Ngai, nĩarahota gũtetera igũrũ rĩrĩ. Ũngĩkenda kũmenya mbaro nĩ ĩritũhĩte mwena waku, ĩritũhaga nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, ĩritũhaga nĩ arĩa me hakuhĩ nawe, ĩritũhaga nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩa kĩhumo gĩaku na andũ arĩa makũĩ wega. Ebedi-Meleku akĩmenya nĩ ngũhũthĩria mũthamaki ũyũ wakwa ũyũ ũhete wĩra, nĩ ngũmũhũthĩria ũru ũrĩa ũrĩ kuo, ndĩmũtare na ndĩmwĩre nĩ wehia nĩ tondũ wa kũnyita Jeremia na kũmũikia irima-inĩ rĩa ndoro. Andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩmenya wega ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka, no matiĩkaga. Nĩ makoragwo makĩmenya wega njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgera, no tio mageraga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Ebedi-Meleku, maandĩko matwĩrire athire akĩoya ndangari no getha ateithie mũndũ wa Ngai, amuoherere njegeke na mbaru, ambatio kuma irima-inĩ rĩu rĩa maĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ gĩtina-inĩ kĩrĩa ũrĩ, nĩ ũĩ nĩ kĩgacu, no ndũrahota kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai wĩ hau ũrĩ. Ndũrahota kwarĩrĩria uge wa Ngai, ndũrahota kwarĩrĩria hinya wa Ngai. Kĩrĩa ũreka nĩ kũhũra ũrahũra mũno kiugo kĩa Ngai, no nĩ thĩna waku tondũ nĩwe ũĩ ũrĩa mwĩtanĩtio na Ngai. Bwana asifiwe sana. Twatigĩrĩire Jeremia nĩ arutwo irima-inĩ na agĩikara kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Sedekia. Rũgendo rwa Jeremia nĩ rũritũ na rwarĩ rũritũ. Nĩ ũkũmĩrĩria gũkorwo wĩ Jeremia wa ihinda rĩrĩ, na ũmenye ihinda rĩrĩ ũgĩikio irima-inĩ rĩa maĩ rĩ, ũraikio wĩ mũrage, ũraikio gakuire kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai nĩ atũhotanĩre mũno. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa investors arĩa mokaga kũ-invest indo thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Angĩ marahanda iganda iria mũgũkorwo mũkĩendia ciana cianyu, iria mũgũkorwo mũkĩendia athuri anyu na atumia anyu, na wandĩke handũ ndĩtio mũthĩ na ũkurire, na ndarĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Iganda ingĩ irakwo cikũhana cia bairo ĩno, no ti cia bairo, nĩ cia higo icio ciaku, nĩ cia mani macio maku.
nĩ cia maniũrũ macio maku, tondũ gĩikaro nĩ kĩgacu. Tondũ gĩikaro nĩ kĩgacu. Itũũra nĩ igacu, bũrũri nĩ mũgacu, kĩrĩa ũrenda no mbeca, no ndũrenda ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Andũ nĩ mekwaga ngũ, nĩ mekũragio kũrĩa marĩ. Arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ. Arahũkai. Arahũkai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na kĩo maandĩko matwĩrĩte tũhoe matukũ maya makuhakuhĩhio. Ruo rũrĩa rwĩ mbere nĩ rũingĩ gũkĩra rũrĩa rũiguĩtwo. Ruo rũrĩa ruonetwo nĩ rũingĩ gũkĩra rũrĩa rwetereirwo. Mathĩna marĩa maroka nĩ maingĩ gũkĩra marĩa tuonete. Ngai nĩ ekũrũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, na nĩ gĩkũmomora mĩako ya ndamathia, nĩ gĩkũmomora mĩako ya Saitani. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wĩharĩrie ũgĩe na stamina ya magũrũ ya gwĩkinyĩra, na ndũkae kũnoga moko nĩ kũmambarario maroretie na igũrũ kũrĩ Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ gĩkũruta wĩra ũrĩa gĩathĩrĩirio kĩrute nĩ mwene hinya na mwene ũhoti. Nĩ gĩkũmomora mĩako yothe ya Saitani, ona kana ĩrakwo nĩ athamaki kana mothamaki marĩa moimĩte na nja na marĩa mangĩ. Mũndũ mwĩyathi na ngombo, andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, matibatarĩte nĩ kĩrĩndĩ, mabatarĩte nĩ ngoro ĩyo. Mamĩrute thĩinĩ waku, ĩtuo ndawa na ĩkwo maũndũ marĩa maingĩ mone mbeca. Makorobia nĩ mathiru biacara, marigũ nĩ maninu biacara. Biacara nĩ kwambĩrĩria biacara ya andũ. Ũnjigue na ũnyite, na ndũkoige nĩ kũraihu, na ndũkoige nĩ kũraya. Kaba ciana cikare gũthoma, no itikaiywo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame athiĩ agetongie nacio. Kaba ciana cikare kumagara, itinde mũciĩ, no itikoherio njĩra-inĩ nĩ mũmena Kristo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Kwĩna ruo, no rũtironeka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona ndũngĩtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga na ũrĩa ndĩraria. Na ti kuuga na ithuĩ twĩ handũ hega, tondũ ndwĩkira na mũgambo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, na tũtiriagaga gũkirio tũnua, tũtiriagaga gũticwo, no ihinda rĩa gũkua ritũ ti ikinyu. Joshua ndakuire ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu, no nĩ agiririe rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩconorwo. Nĩ agiririe rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa endete rĩconorwo. Na maguta marĩa Ngai witũ amũhete na amũitĩrĩirie, ndamaconorithirie kũrĩa Kalidei, arute wĩra namo vile vilivyo, tondũ nĩ Ngai.
Bwana asifiwe sana. Ndiconorithia wĩra ũrĩa Ngai ahete, na Ngai ũndeithie na njĩra ya kũhoithia andũ aya mĩhianano. No njage gwĩka maũndũ maingĩ. Mwĩrĩ ũyũ no ũkorwo ũtarĩ mũtheru maitho-inĩ ma Ngai. No ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano ũyũ ũthamakaga Ngai wa igũrũ, nĩ ngwarĩrĩria ũthamaki wake. Atĩ ha ũhoro wa kwanĩrĩra Jerusalemu niĩ ndigatumia kanua. Jeremia akĩũria woi maitũ wanjiarire nduĩke o mũtetania. Wanjiarire nĩkĩ rĩu? Na wĩra ũrĩa ndaheirwo ti niĩ ndathurire. Githĩ mawĩra maingĩ andũ mararuta tio mathuraga. Ũyũ ti niĩ ndathurire. Ũcio tiwe wathurire. Wa gũtetania na andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya mũkehithana. Na kwanĩrĩra ũthamaki wa nduma. Na kwanĩrĩra iganda iria irathondekwo nĩ cia ngoma, nĩ cia hoi mĩhianano. Na nĩ cia mĩĩrĩ ĩno yanyu. Ũkĩrai tũthaithe Ngai ũrĩa we. Arahũkai ariũ na ithe witũ. Tuge Ngai witũ nĩwe Ngai. Ngai witũ aromũrathima. Na rĩkorwo honeka Ebedi-Meleku ũmwe ũkwarĩrĩria ũnabii wa Ngai. Ũnabii ũrĩa ndĩrarekererio mũthĩ nĩ wa kũbĩba mũnene fulani, nĩ wa kũbĩba mũhunjia fulani, no ti wa kũbĩba kanitha wa Ngai. Wĩha ũnabii ũrĩa guo wa kũbĩba kiugo kĩa Ngai. Ũreciria andũ maconoretwo atĩa? Nĩ ũnabii marekereirie tũtaingĩrĩte gĩthurano-inĩ. Na makĩaga gũtaũkwo nĩ kiugo gĩa kũherethio atĩ ũingĩ wa maũndũ nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Makĩratha na makaratha na hinya mũno. Na makaratha, nĩkĩ ũroiga we? Rĩngĩra YouTube ndona ũrĩa kwarathĩtwo. Kwarĩ kũrathe, haiya. No rĩrĩ, kayũrathi ũyũ wagĩtũrũrĩra nĩkĩ? Kawarĩ wa Ngai irĩkũ? Kamwaragia ũhoro wa Ngai irĩkũ? Kũngĩ kanitha ona nĩ ũngĩahũrirwo. Tũkĩrathĩra ũthamaki na athamaki, andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. Tũkĩrathĩra ngombo na andũ arĩa eyathi, na tũkĩrathĩra andũ a thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Tũkĩriganĩrwo nĩ kwarĩrĩria ũnabii ũrĩa guo warĩ wa Ngai wa igũrũ. Maithori nĩ maku wĩ wiki, tondũ nĩwe wahingirie ũrathi. Ti mũnabii angĩkaratha na ũndũ ũcio wage kũhinga, ũkamenya nĩ wa mwena ũrĩkũ. Ngĩmũtarĩria na ngĩmwĩra ona athamaki othe thĩ nĩ hegũkinya handũ mũmenyage athamaki anyu marahoya Ngai ũrĩkũ. Na ngĩkwĩra thĩ ĩno nĩ ĩkũgayũkana. Athamaki arĩa maratũgĩra ihinda rĩrĩ nĩ athamaki arĩa oragani na arĩa egani na arĩa endi mbia, nĩgetha ũrathi ũhinge. Na nyũrũrania na andũ matangĩteithũrĩkana. Ũkĩrai ndungata cia baba tũteithũrane mbara. Arahũkai sade twaririe ũhoro wa kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona.
tondu gikuo ni kirekererie. Na Muisiraeli ingiuga angikorwo kuri undu etikitie ni uyu wa kunyitira hĩa cia kigongona, ndoragagwo, ndaninagwo, angiatuiriire kuragwo ni muthamaki kana ni kirindi, ateng'ere athie kigongona-ini anyitirire hĩa cia kigongona, uhoro ucio wathiragira hau. Mwathani Ngai uria wi iguru muno ni Ngai hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda rĩa kwanĩrĩra muno, na ndukamakio ni andu haiyai onacio makurigicĩirie hau akanitha, na ndingĩcenjia uge uria Ngai anjĩrĩte atĩ nĩgetha nganie kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai kiratwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ngikwĩraga twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa channel yakwa ya YouTube, tukinyitanĩra nawe rũcinĩ ruo mũthĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai. Tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 38 na nigetha tuthie na mbere na laini ya 14. Tuoranirie kiuria niguo kuoneka Ebedi-Meleku uyu wa kuruta kiugo kia Ngai kiria kiraikio irima kirorete gukunĩkĩrio, na ti andu angĩ megũkunĩkĩrio ũhoro wa Ngai, ni anene na andu arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ti hĩndĩ mambĩrĩria, na thĩinĩ wao kũrĩ maũndũ marĩa Ngai ekwarahũra meruo mũno, matekũhonio na matekuona ũndũ ũngĩ tiga kuma harĩ kiugo kĩa Ngai, na no marĩhonagio na magacoka thamaki-inĩ. Githĩ ndwaririkana Jeroboamu ona guoko kuoma ndaririkanire ũhoro wa Ngai wa igũrũ, na nĩ ndĩmũthomithĩtie mũno ũhoro wa andũ acia Ngai. Githĩ ndwaririkana na mũndũ ũgwĩtwo Elisha, oigire oinĩra kanua ithĩgĩ nĩ tondũ wa mũthamaki ũcio Jehoshaphat. Ngai witũ nĩ atũteithie, ari na arĩ ithe witũ. Ũguo moka no marĩa mũkagĩra maũndũ marĩa merirĩirie, metĩkie ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Through Friday monthly prayers, ndu inyu mutimenya guria wabici yo yakwa ithiaga rimwe. Twina Reverend Lecho kwi mundu watukorire, no kirio hindi service yarika andu makinyuaga cai, mari mwanake na muiritu magiuka kuru wabici cook, turenda kuona bishop twatumwanga kiruru. Ngimera inyuĩ mũrĩ atuĩria na rekoda ici mwĩkĩrĩte gũkũ mĩrĩ-inĩ yanyu nĩ ndorie, na nginya nawe wĩ mũtorie na wĩ muohe nĩ watho. Makĩrorana ũrĩa mũtũmĩte nĩ njũĩ no, na matũmĩtwo nĩ mũtungatĩri. Ũrĩa mũtũmĩte nĩ njũĩ no, ngimera muthie ndamuhe thikũ 2 tuonane ũmũthĩ Wednesday, na mũgoka na macini ici cianyu cia kũrekodi ũrĩa ngwaria na ũrĩa ngũmwĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra, no hoe discerning spirit. Ũkarora mũndũ ũrĩa woka gũikia thĩna-inĩ na ũrĩa woka gũikia mĩtego-inĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũrarutwo. Atungatĩri kũhĩtwo. Ndĩmwĩra nĩ mweka nĩ gũkinya, no mũhana na thiĩ imuge kũrĩ ũcio mũtũmĩte, ihinda rĩake onake nĩ ikinyu.
Bwana asifiwe sana. Ona inyui ihinda rĩanyu nĩ mwakinya kĩgongona kĩna mwaki. Within those 3 days nĩ mũgũkorwo mũmenyete kana nĩ Ngai kana ti Ngai. Ndũkanetigĩre ũgĩtongorio no kĩrĩithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũkanetigĩre. Rĩu atĩ ũcio nĩ ũndũ wa kũmakia atĩ gũka na thaa ya rekondi atĩ ũigage ũguo atĩ ũndorereirie. Kama nĩ njũĩ ona ĩno nĩ ĩrarekondi mĩario. Bwana asifiwe sana. Ona kabuko gako humbĩte gaka tarĩ gothaka nguo-inĩ ciaku nĩ njũĩ nĩ gakamera. Ngai arotũteithia. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩ ihinda rĩa kũheo roho wa gũkũrana. Na korwo ndũrĩ na discerning spirit ndagwathĩrĩrio ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha ũkũrane no ũyũ mũrarĩanĩra nake na mokaga mahang'ahang'ĩte hĩndĩ mũhũmu thomaga kũna na pastor waku ndonekaga ndoka kũruta igongona no wakwĩra Ngai witũ atũragio nĩ magongona no wakwĩra mbeca icio ciaku nĩ ibataranĩtie Ngai ataciathĩte no ũyũ ũrĩa wagũtũmĩte kũrĩ niĩ nĩ akũhĩtithirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhĩtithio wahĩtithirio tondũ ũgũkua mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũritũ tondũ andũ a Ngai maratuĩrie tukũ na mũthenya nawe waga kwĩigua ndũgecirie nĩ kwendwo andũ magĩũka gũkuona wabici. Nĩ kũrĩ matũmĩtwo nĩ ithe wao mũcukani moke magũtege. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ gwathugundirwo njama Reverend Rachel akĩgũrĩria kĩnjĩra nĩ gũgũka andũ aya na aya na aya na nĩma nĩ mokire. Bwana asifiwe sana. Na marenda ũndũ mũna na mũna. Ona korwo tũtiũwaine wega maũndũ mamwe tũkiugaga nawe nĩ ũkũmenyaga we nawe nĩ ũkũmenyaga mũndũ wako. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ ndĩrageragia gwĩciria kĩrĩa gĩatũmĩte Simeoni Mũkurene acererwo nĩ kũmenya ũhoro wa Jesũ Kristo. Tondũ ndĩna matondũ akĩrĩ o mũndũ mũnyinyi angĩarĩ mũgomo-inĩ ũcio. We athiaga na mbere na wĩra wake. Thiĩ na mbere na wĩra waku Mwathani egũgũteithĩria hau ũrĩ. Ũkũhonokerio hau ũrĩ. Na Ngai witũ arokũhe roho wa gũkũrana. Bwana asifiwe sana. Mũtirĩ mũranoga nĩ gwetha evidence igũkĩmũraga mũgũkua mũthiko. Nĩkĩ ũretha kĩrĩa ũretha ndũngĩona ũtangĩũka ngũtarĩrie rĩ ndũngĩnyita. Bwana asifiwe sana. Ũtangĩũka ngwĩrĩre nĩ kwenda rĩ na kũhe karũgano kau wethaga rĩ. Haleluya. Gwĩciria mũtirĩ mwakũrana kũrĩa mũkaga na mũtikenda gũkũrana na mbara. Mũtikenda kũmenya na ngũĩ. Ngai nĩ Ngai. Ira naguo tũkĩingĩra na Reverend Rachel tũrakorire tuoheirio bara-inĩ. Na arĩa marĩ aitũ mokaga maingĩrĩte direct na matimenyagwo kana kuma na ũndũ gũthiaga na mbere. Tarĩu Mary Dragwa arokire ka
thiĩ bishop nĩ mĩrĩndi rako, thiĩ bishop nĩ mwarimu mũna. Bwana asifiwe sana. Hey, no hinga cikaraga harĩa mĩhĩrĩto-inĩ ya bara, mona ũkĩingĩra magekana ngamera nĩ ndakinya, ĩkai ũrĩa mũcirĩire gwĩka. Bwana asifiwe sana. Mũtigetigĩre, mũtikae gwĩtigĩra na mũtikae kũheneka. Mwĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩ moko-inĩ na mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ. Ngai witũ ndekũnyororio. Ngai witũ nĩ Ngai. Na ndũkaheneke, ndũkanathikĩrĩrie matũhũhũ. Nĩ thĩna waku gũthikĩrĩria, na ũhoire matũ maku mahonoke rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tari ndũrĩ hĩndĩ ũkiuma kũrĩa woima. Bwana asifiwe. Lilian Christopher, wetigĩre atĩ ũroka kũnyona atĩ anga wambagĩrĩria ngake. Thiĩ wĩre bishop nĩ Lilian Wagethe Christopher. Yes, ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga hinya. Mũndũ ũcio nĩ aramenya kũrĩa arathiĩ, tondũ nĩ oĩ kĩgongona kĩrĩa wakĩo. Thiĩ wĩre Archbishop witũ, kwanja manjĩtaga witũ, thiĩ wĩre Archbishop witũ nĩ ng'ania wĩ haha. Good. To mũndũ ũcio ndarĩ na thĩna. Ngai arogũthura agũtue etagwo atĩa, Ebedi Meleku. Ngwĩcirĩtie ũhoro wa Obedi. Ebedi Meleku athire harĩ mũthamaki direct, nĩ wehia nĩ gũikithia Jeremia irima rĩa maĩ, akwĩra gũkũ, na nĩ kũndũ gũkũ kwĩna ng'aragu, kwĩna mathĩna maingĩ. We ũkuona thĩna ũrĩa ũtarĩ wona, mũndũ ũtaretigĩra, tondũ nĩ aramenya ũthamaki ũrĩa athiĩ kwarĩria nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ aramenya kũrĩa athiĩ, na reke ngwĩre andũ aingĩ arĩa mokaga a mabũrũri ma nanja, niĩ ndirĩ ndona ũrũme ta ũcio. Na ti aingĩ mokaga tũkoranwo. Andũ arĩa marĩ arũru, Ngai athondekaga njĩra, agathondeka njĩra. Ngoima, ngaigua nĩ tanoga nĩ kũrĩa ndathi ngacoka kanitha-inĩ. Ngero ona nĩ hĩndĩ twakinya twerwo nĩ woima, na ningĩ nĩ wacoka. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũmakagia mũno. Ngai ndarĩ areka arĩa marĩ arũru rũrũ makinya mao mahĩngĩcane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona tuũranwo tũũranaga hanini mũno. Ũndũ ũcio nĩ ngeretie kũwĩciria. Na matikorwo moigĩte nĩ maroka. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga gũkũ gũtibukagwo appointment. Matikorwo moigĩte. Na mokaga na confidence. Nĩndirikanaga mũthuri ũgwĩtwo Richard mena mamu wao Sarah Gomi, na Ngai amũrathime mwĩ harĩa mũrĩ bũrũri wa UK. Maingĩrire makĩro ona no hĩndĩ bishop woima. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna, ihinda no rĩgũ ngĩingĩra.
to Ngai ndarare constrain to nduri no hinga na wira uyu na nduri muri ya nguru na nduri ndira thi. Bwana asifiwe sana. Nundu reu makagia mokaga ni mucie maroka na ni moi ni megukora baba wao ko na mamu wao tau turakorirwo hau ni Meredirago twe na Reverend tuhurukite hau tukiaria kiugo kia Ngai atukiaria horo wa thamaki wa Ngai na connection ni ndirageragia kumigitira muno. Mutigokage mukajaga kigongona-ini na mwajaga ukamenya ni ithaa rimwe thutha wa ithaa riu ringi ndi hau. Bwana asifiwe sana. No ni ruru ruria runyitithanitio ni Kristo undu ucio ni umakitie ni connection ya Kristo. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromuririkana. Reke tuingire thiini wa kiugo kia Ngai. Na nderire andu anjatha-ini ngimera tarekei ndimwire no ndu ucio andu matianyitire anointing iria ndinayo kamugate karia ndinako ni ga ciana ciakwa na ka mundu wa Ngai maguta maria ingeitaniriria ndiri na hinya muingi wa kuhurunja ti wega kuoya mugata wa mwana ugaikiria ngui na ti wega guitira nguruwe ruru ici ciukaga itengerete kwanja ndungu irathigina nginya na hindi maihuritie ma kamera goko kwi handu heri borogenagia muno ati ni manyitite ndotono tari muici mamurage Jesu jamberi urume tiramenya niki kiratuma kiria kiukuria giikare uguo ndikane kamera kana internet. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie muno. Ugu wana ndakwira soke kwi pastor wanyu soka kwi pastor wanyu toka mugate karia ndinako ni ga ciana ndakwira soke kuria thomaga umenye ni ngurwe ndarega guitira ruru ni ndithomagira kiugo. Bwana asifiwe sana. Ni waigua ndakwira soke kwi mutukatiri waku muhe gitio no muiyukie ugacoka ihenya tondu mugate uria wi ndiro ari na ria ithe witu ni wa ciana na tondu Ngai ni aragi urekererio moko-ini ma mundu wake. Hallelujah. Ngai aroguteithie. Ti wega guitira nguruwe ruru. Angikorwo Elisa amoririe kaya anabii a nyũkwa mekũrĩ nducoke kũrĩ anabii a nyũkwa nduthie kũrĩ anabii a thoguo. Aya Theophilus mena munabii wao mena anabii yao. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku niguo maandĩko moigaga Elisha merire kaya anabii a nyũkwa mekwo athamaki arĩa atatũ. Kiugo kia Ngai ni kiega kaya anabii a thoguo meko rudi kwa baba yako wa kiroho wacha kunisumbua. Tinorokogeretie kuhigisa tino amenya mithoma kanitha muna no mutharaba wa Jesu Kristo. Andu aya Ngai aromuteithia. Bwana asifiwe sana. We niwe Ngai anyitithanitie nawe na nitasimama
na wewe usimame kidete katika jina la Yesu Kristo. Ngai amurathime muno. Ngai amurathime muno. Na mutikae gwitigira. Muri athure na muri amure. Mutikae kuinainio. Mukuinainio niki thigari cia roho. Bwana asifiwe sana. Mukuinainio niki thigari cia roho. Haya. Tiga ikuinainio thigari cia roho. Maandiko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 38 line ya 12, thome 12, 13 na 14 nigetha tuthii na mbere na 14. Nake Ebedi-Meleku ucio Mũkusi akĩra Jeremia atĩrĩ, oya ndangari icio ona itakunye icio cia nguo uciĩkĩre njegeke mwena wa na thĩinĩ wa mĩhĩndo ĩyo. Nake Jeremia agĩgĩka o ta ũguo. Semeni amen. Nao magĩkĩgucia Jeremia na mĩhĩndo ĩyo, makĩmũruta irima-inĩ rĩu. Nake Jeremia agĩikara o kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Ũyũ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩndageririe gwĩciria mũno kĩrĩa andũ acio mekũgĩrĩte thutha wa service kũrĩa Diamond Players. No Roho Mũtheru wa Ngai akĩndeithia. Tiga gũtangĩka, githĩ ndũkũranire nĩkĩ kĩaingĩra? Githĩ ndũkũranire? Ngĩrora ngĩona wĩra ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũkũbatara hinya wa Ngai, nĩ ũkũbatara ũũgĩ wa Ngai, na nĩ ũkũbatara ũmenyo wa Ngai. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya Mũthamaki Sedekia ndataũkĩtwo wega nĩ Ebedi-Meleku. Ndataũkĩtwo wega nĩ Ebedi-Meleku. Ndamenyete Ebedi-Meleku ararĩrĩria Ngai ũrĩa we. Ndasapotire ũthamaki wa Sedekia ũhatĩrĩrie ũnabii wa Ngai. Nowe ũgũthiĩ gwetha itakunye ici na ndangari ici. Nũngĩona kĩndũ kĩretwo itakunye nĩ Biblia na ndangari, nĩ ndangari nginya na iranunga ngũngũni. Matiga kwa mũthamaki gwekagwo mũno fumigation. Kũngĩarĩ na ngũngũni nyingĩ mũno na nyenje. Bwana asifiwe sana. No tondũ nĩ gwekagwo fumigations, ĩkoraga nyenje na kĩna maũndũ marĩa mangĩ na gũgagĩtherio. Ngwĩciria ciakĩrĩ ndangari theru. Na mũndũ nĩ amenyaga harĩa irĩ. Ngai ndarĩ njĩra atangĩgerera ya gũkũhonokia. Ngai ndarĩ njĩra atangĩgerera ya gũkũruta kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Na tondũ maũndũ mangĩ andũ meragwo makona tarĩ ng'ano. Ira nĩguo ndĩronagia Reverend Lecho message ya andũ acio ndaheire appointment ya ũmũthĩ Wednesday, ũrĩa mandĩkĩte. Usikose kutuona tuko na pesa, tulipata kitu kidogo. Tali pesa itumaga andũ mono.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũrabatarania ũũgĩ na hinya ta wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ebedi-Meleku. Ũtaramakio nĩ ũtonga ũrĩa wĩgwa mũndũ gwĩtwo Sedekia. No ũtaramakio nĩ position ĩrĩa aigĩtwo nĩ mũthamaki na wĩra ũrĩa ehokeirwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki arĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Message ĩyo kwethaga. Ndikũgweta marĩtwa. Good evening, Archbishop. My name is blah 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 blah. We spoke with you on Friday after the service. And we scheduled an appointment for Tuesday or Wednesday at 11 a.m. Exactly 11 a.m. I am going through a very tough time financially. Praying to see you then. Ni mwanake. Please. Hata nikikuja kesho ama hiyo Wednesday nilipata pesa mahali nilikuwa natafuta. Nikuletee ngapi? Ado Ngai. Sio mwana kionaka kugeni. Besa tutiaga gwĩtia nĩ twĩtagia. No icio ciaku tutibataire nĩcio. Bwana asifiwe sana. Kayera ũgũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ thutha wa ũguo Sedekia ũcio mũthamaki akĩrekania agĩtithia Jeremia ũcio mũnabii athiĩ harĩ we monane itonyero-inĩ rĩa gatatũ rĩa nyũmba ya Jehova. Nake mũthamaki akĩra Jeremia atĩrĩ, nĩngũkũũria kaũndũ na menya ũhithe ũndũ ona ũrĩkũ. Haha ndirathomete. Na harĩ tathomete ndĩmwĩraga andũ a Ngai ndirathomete. Ona ndirataũkĩtwo ndĩra-inĩ ĩno ya 14 nĩ hĩndĩ yaingĩra mũtwe tũgĩthoma. 14 na 15 na 16 no nĩ ndamaka. Tondũ ndiataũkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ thutha wa Jeremia kũrutwo irima rĩa maĩ nĩ etirwo kando nĩ mũthamaki. Tereke tũigue ũrĩa arenda kũmwĩra. Harĩa thomete ndĩmwĩraga nĩ thomete na harĩa itathomete ndĩmwĩraga ndithomete. Bwana asifiwe sana. Na ndigũkwĩra nĩ thomete ngariganĩrwo. Ndikũmwĩra nĩ thomete ngariganĩrwo. Laini ya 14. Tereke tũmĩcokere rĩngĩ. Ningĩ thutha wa ũguo Sedekia ũcio mũthamaki akĩrekania agĩtithia Jeremia ũcio mũnabii athiĩ harĩ we. Monane itonyero-inĩ rĩa gatatũ rĩa nyũmba ya Jehova. Nake mũthamaki akĩra Jeremia atĩrĩ, nĩngũkũũria kaũndũ. Bwana asifiwe sana. Na menya ũhithe ũndũ ona ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩra Sedekia atĩrĩ, ingĩkumbũrĩra ũhoro rĩ, githĩ ti kũũraga ũkũnjũraga. Ningĩ ona ingĩgũtaara rĩ, ndũrĩ hingo ũngĩnjigua. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ingĩgũtaara rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjigua. Nĩ rũgano rwĩna cama mũno na rwĩna Ngai mũnene. Tondũ ũcio mũthamaki ti Sedekia akĩhĩta na hitho. Haleluya. Akĩra Jeremia atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo. Rĩu mũthamaki nĩ ehĩta na Jehova.
owe uria watuheire muoyo uyu turi naguo ri ndikuraga no ehita na ki na hitho ha hena gicunji kina gitariria andu a Ngai ona kana nguneane moko-ini ma andu aria macaragia gukuruta muoyo uyu muthamaki ni ui ni kuri na andu macaragia kuruta Jeremia muoyo na ni ui ndungimuneana kurio no ngienda kumuneana no ukumuneana teke tuthome raini ya 17 thutha ucio Jeremia akira Sedekia atiri Jehova Ngai munene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga uu ungikorwo ni ukumagara uthie hari anene a muthamaki wa Babylon ni ugutura muoyo we mwene na itura riri riticinwo na mwaki kai tareke njuge kaundu kanini nigetha unyite kai Jeremia onawe tondu ni hindi waima irima-ini ri ona nduninite mathari ko tanginyihanyihia urathi Bwana asifiwe sana turi urutanine kai tanginyihanyihia unabii uyu na riu nona Jeremia nawe tukuhunjirio mothe githi muthamaki ti gwita hau akienda gukuria kaundu na hitho githi ndari na kaundu arenda mumburire Bwana asifiwe sana wira wa Ngai ndwihithika wira wa Ngai ndwihithika na wira wa Ngai ni ekuruirira uria arenda kuruirira tondu ni Ngai Bwana asifiwe sana uhoro ni uhoro wa ngenia muno ndithomete wega raini ya 14 na 15 no ni ndataukwo ni maundu manene muno maria tugushare nawe tathikiriria uigue ati ni ugutura muoyo we mwene ona andu othe a nyumba yaku cio ni muthamaki weru no riri verse 18 no riri ungiaga kumagara uthie hari anene a muthamaki wa Babylon itura riri nirikuneanwo moko-ini ma Akalidei mari cine na mwaki onawe nduhonoka tamakona ke Jeremia ni kugeria ndaratigithiria haleluya tutigũtigithĩria ũhoro wa gũtetera kiugo kĩa Ngai witũ Jeremia nĩ aramenya mũndũ ũyũ nĩ ũgwati Sedekia arĩ mũthamaki na arĩ ũgwati no ndatigithĩirie eciragia tondũ nĩ amũruta irima-inĩ rĩa maĩ na nĩ athana na nĩ aneana ndangari cia gwake makanjũ marĩa matarũku na magoti marĩa matarũku maranunga kũguma eciragia Jeremia nĩ agũthiĩ na bĩba yake agĩkora ti Jeremia nĩ Ngai agĩkora ti Jeremia nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ ũhoti Bwana asifiwe sana atena endo honoka woigo gũtigwo gũkũ ũgũcinwo nĩ Akalidei ũrore na hamwe we no woimaga ũthiĩ na mũthamaki wa Babyloni tondũ Sedekia ari umwe wa riria unabii warekagiririo wa kwĩyoerwo nĩ mũthamaki Nebukadnezar miaka 70 na ndoyo na matahwo miaka iyo 70 uririkane Ngai nĩ amarathimeire kũrindũrwo-inĩ kũu makĩrwo na mũrĩ ataheri gũkũ nĩ mũrĩciaraga nĩ mũrĩhikanagia na irio cia mĩgũnda yanyu rĩ no mũcirĩaga no mũrĩcirĩaga nĩ marathimeirwo ũndũ ũcio ũguo Jeremia ndoigũkagwo ũrĩa oigĩte kĩambĩrĩria no ngĩkenda gũtuĩka mũnabii mwega tiga kugũkũ Bwana asifiwe sana tiga kugũkũ yaku reke ĩkorwo arĩ na ca yaku ĩgakorwo arĩ ca ona kwahĩtana tiga kugũkũ ũrĩa wĩigĩte mbere tiga kuma reri-inĩ
Tareke tuigue raini ya 19 Mũthamaki Sedekia kuuga atĩ. Nake Sedekia mũthamaki agĩkĩra Jeremia atĩrĩ, nĩngwĩtigĩra Ayahudi arĩa meneanĩte harĩ Akalidei, ndikae kũneanwo moko-inĩ mao, nao maninge itherũ ihunyũku. Hallelujah. Etagwo Jehova. Mũthamaki Sedekia aroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩgwĩtigĩra aretigĩra ndakae kũneanwo kũrĩ Akalidei. Bwana asifiwe sana. Na aneanwo moko-inĩ mao kũrĩ Ayahudi. Tareke njokere. Nake Sedekia mũthamaki agĩkĩra Jeremia atĩrĩ, nĩngwĩtigĩra Ayahudi arĩa meneanĩte, nĩndanyita, arĩa meneanĩte harĩ Akalidei, ndikae kũneanwo moko-inĩ mao, maninge itherũ, nao maninge itherũ ihunyũku. Amen. Ugai amen nene. Nĩ kũrĩ andũ me itherũ ihunyũku, kũrĩ andũ me ithako ihunyũku nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nake Jeremia akiuga atĩrĩ, aca, matingĩkũneana harĩo. Ndagũthaitha ũigue mũgambo wa Jehova maũndũ-inĩ macio njarĩtie wega nawe, maũndũ macio njarĩtie nawe. Ndagũthaitha ũigue mũgambo wa Jehova maũndũ-inĩ macio njarĩtie nawe. Ũguo nĩ kwaga twagaga kũigua mũgambo wa Jehova maũndũ-inĩ marĩa mothe Ngai atwarĩirie. Ngai tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku. No menye mũgambo wa Jehova ndũkenagia andũ othe. Ndũkenagia andũ othe. Mũgambo wa Jehova ndũkenagia andũ othe. Bwana asifiwe sana. Tondũ weka ũguo nĩ ũkona wega na we mwene ũtũre muoyo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ke tũthome 21. No rĩrĩ warega gũthiĩ-rĩ, ũhoro ũyũ nĩguo Jehova anyonetie. Jeremia atĩrĩrĩ, ndũgũtiga kũratha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue ũrĩa Jehova amuonetie. Atĩrĩrĩ, andũ anja othe arĩa matigĩtwo nyũmba ya mũthamaki wa Juda nĩmagatwarĩrwo anene a mũthamaki wa Babylon. Nao nĩmakoiga atĩrĩ, arata aku arĩa mũmenyaine nao nĩo makũhenetie. Magagũkĩria hinya, na tondũ wa ũrĩa magũrũ maku marikĩte mũtondo-inĩ, nĩmakũhutatĩire magagũtirika. We, Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 23, nao aka aku othe ona ciana ciaku nĩmakaneanwo harĩ Akalidei, nawe ndũkahonoka. No nĩ ũkanyitwo nĩ mũthamaki wa Babylon, na we nĩwe ũgatũma itũũra rĩrĩ rĩcinwo na mwaki. Cio nĩ ciugo nditũ. Raini ya 24 ĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Sedekia agĩkĩra Jeremia atĩrĩ, menya ũreke mũndũ ona ũmwe amenye ũhoro ũcio, nawe ndũkua. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ harĩa twĩragwo tũkururĩre. Mwathani arogocwo. Ĩndĩ mũĩ andũ aingĩ nĩmakuaga nĩ kanua. Andũ aingĩ nĩmoragagwo nĩ kanua. Twagĩa kĩrĩko nawe ithuĩ-rĩ, na ndona mũthamaki Sedekia ũrĩa erire Jeremia, menya ũreke mũndũ ona ũmwe amenye ũhoro ũcio, nawe ndũkua. Ũguo andũ aingĩ nĩmakuaga nĩ kwaria na kũ-break rĩngĩ kĩrĩko. Mwathani Ngai arotũiguĩrĩra tha. No tareke tũigue raini ya 25. No rĩrĩ, anene mangĩigua atĩ nĩnjarĩtie nawe, nao moke kũrĩ we makwĩre atĩrĩ,
tumbũrĩre maũndũ marĩa wĩrĩte mũthamaki. Haiya, menya ũtũhithe na tũtikũraga. Rĩu nĩ atĩ haha ona ningĩ ũtuĩre ũrĩa mũthamaki akwĩrĩte rĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo ũkĩmere atĩrĩ, nĩ gũthiĩ ndathiĩte kũgwĩra mũthamaki thĩ o mbere yake, ndĩmũthaithe nĩgetha ndakanjokie nyũmba ya haleluya, nyũmba ya Jonathani ngwĩre kuo. Nĩ mwaririkana ũhoro wa nyũmba ya Jonathani? Rĩu Jeremia oige atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ekũrio nĩ anene, nĩ egũikario thĩ nĩ anene, nĩ abarũthi, nĩ Akalidei acio. Rĩu nĩ aheo advice nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Sedekia atĩ tondũ na wanene no moke makũnyite makũrie ciũria, mere we nĩwe wokĩte gũthaitha, ndigagũcokie nyũmba-inĩ ya Jonathan. Bwana asifiwe sana. No menye nyũmba ĩyo yatuĩtwo kĩ? Ngwĩciria nĩ mũraririkana. Nĩ rũgano rwega rwĩna Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 27, na rĩrĩ thutha wa ũguo anene othe magĩgĩthiĩ he Jeremia, makĩmũria ũhoro ũcio, nake akĩmahe ũhoro ũcio, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa athirwo nĩ mũthamaki, roho wa ũũgĩ. Tondũ ũcio magĩgĩtiga kwaria nake, nĩ ũndũ ũhoro ũcio ndwekũĩtwo ũrĩa ũtariĩ, ndwekũĩtwo ũrĩa ũtariĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha Mwathani. Haha nĩ ndagĩa na ũrutani ũngĩ mũritũ mũno, na nĩ njũĩ nawe nĩ wagĩa na ũũgĩ wa mĩario. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Maandĩko maroiga laini ya mũico ya Jeremia 38 verse 28, nake Jeremia agĩgĩtũra kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri o nginya hĩndĩ ĩrĩa Jerusalemu rĩatunyanirwo. Ũguo ndoragirwo nĩ mũthamaki Sedekia. Ũguo atungatĩri aingĩ tũthiraga nĩ kanua. Ũguo mũndũ ũyũ wa Ngai ũthiraga nĩ kanua. Githĩ ndĩrona mũthamaki Sedekia nĩ aratara Jeremia akamwĩra ũrĩa kuuga, tondũ nĩoĩ protocol ya watho ũrĩa hana. Na nĩ moĩ nĩ manyararĩte mũno Ngai wa Isiraeli, na nĩ marĩ mawatho marĩa matuĩtwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Haha no hakorwo nĩ ta harĩa ha mũndũ gwĩtwo Saũlũ. Nĩ tũkũharora na njĩra nyingĩ, tondũ nĩ harĩ roho wa ũũgĩ, nĩ harĩ roho wa ũmenyo na ũtaũku, na ũkoragwo ũhithĩtwo nĩ Ngai. Nĩ ta harĩa ha mũndũ gwĩtwo Saũlũ rĩrĩa ndigiri cia ithe ciorire, na ndigiri cia ithe ciora, makĩrwo nĩ Joasu mathiĩ magethe ndigiri na ndungata ya ithe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mathire makĩũria mũndũ ũrĩa muoni maũndũ egũkũ, na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Gwĩ kũndũ kũna thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma anabii mĩgambo ĩno ĩrahanana. Tũtikuga nĩ kũhenania, tondũ Saũlũ aitĩrĩrio maguta atũnganire na ithe mũnyinyi,
Nake ithe mũnyinyi wa Saũlũ akĩmũria kaĩ mwagĩthire kũ? Akĩmwĩra twathire gũcaria ndigiri. Na tuona ndigiri itikuoneka rĩ, tũgĩthiĩ gwĩ Samueli. Ithe mũnyinyi rĩrĩa aiguire andũ aya nĩmonanĩte na mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Na Samueli arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũmwe wa arĩa anene mahinda-inĩ macio ona ũmũthĩ kiugo gĩake. Akĩmũria ta njĩra ũrĩa Samueli akwĩrire. Akĩmwĩra Samueli nĩ atwĩrire oro wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie that conversation. Nĩ kũrĩ kũndũ ũrutaga paragraph ũkũhĩhia ũhoro. To maũndũ nĩ maingĩ, nĩ mwaigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ atwĩrire o wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku. No ha ũhoro wa ũthamaki ũrĩa Samueli amũhete ũhoro waguo rĩ, ndaigana kũmwĩra. Thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 10 verse 14. Agire kũmwĩra nĩkĩ baba mũnyinyi nĩ njitĩrĩirio thamaki, maguta ma ũthamaki. Taririkana hĩndĩ Ngai akairwo nĩ Samueli. Akĩmwĩra Saũlũ angĩmenya nĩ ndambata kwa Jesse. Angĩmenya nĩ ndambata kwa Jesse. No anjũrage. Kuga kagondu Samueli. Ũmwĩra wathiĩ kũndutĩra igongona. Na nĩ ũĩ rĩarĩ igongona rĩa maguta. Ngai witũ anyitaga kĩambĩrĩrio ũguo, anyitĩte kĩrĩkĩro ũguo. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ gũkorwo ĩ discussion. No nyende kũigua mawoni maku tũgĩtũngana rũciũ. Bwana asifiwe sana. Tikũhenania, Jeremia henania. Nĩ matarwo heo. He ciugo wĩkagĩrwo kanua nĩ mũndũ cia gũkũrũgia rũrigi. Tondũ nĩwe wĩna ũũgĩ wa harĩa ũrathiĩ, to nĩho ekumĩte. Teguo hĩndĩ twanyitĩtwo nĩ gũkũ DCI, mũirĩtu ahenanĩtie na ndanamũhe ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Akĩenda acokerio tithe yake. Ndathi arĩa ndakorire manjĩrire andĩkona nona, tondũ twarora we wĩ mũndũ wa Ngai. Agagũkĩria thĩna-inĩ ũcio. Handũ ha Sedekia gũcirĩra thakame ya Jeremia, kaba mũhete ciugo cia ũũgĩ, ciugo cia ũmenyo iria ikũmũrũgia thakame-inĩ ĩyo. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ arekagĩrĩria ciugo cia ũũgĩ cia gũkũrũgia handũ. Na andũ a Ngai manahũthĩrĩrwo ciugo cia ũũgĩ na ciugo cia ũmenyo cia kũgiria thĩna wonekane. Ona maũndũ marĩa andũ a Ngai mekagwo, tarora mũndũ ta Paũlũ. Thigari mwetereire harĩa kĩhingo-inĩ kĩa Jerusalemu. Gwĩko kwĩ mũtumia watigĩte gĩkabũ gĩake kĩa marigiti ya kũu. Agĩikio gĩkabũ-inĩ akĩrũgĩrio ndirica. Mũthuri mũgima ũrahunjia gospel. Nĩ ciĩko cia ũũgĩ. Na nĩ ũũgĩ ũrĩa Ngai arekagĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩyo cia kũhonokia andũ ake. Ithe ndĩrona na andũ acio merwo nĩ Jeremia ũguo matiatindanĩrĩire. Na nĩma arĩ ithaithana-inĩ, tondũ na gũikio irima githĩ to kũragwo. Na ndũraririkana harĩa rũgongo he handũ athaithĩte mũthamaki ndakae kũmũraga atanaikio nyũmba-inĩ ĩyo ya mũndũ ũcio gwĩtwo Jonathan. Rĩu nake ũciakaga nyũmba cia kũninĩra andũ a Ngai ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩwe wĩkagĩra ciugo tũnua cia thũ ciaku ikũhonokie na ikũhonokagia na ũũgĩ wacio harĩa irĩ. Bwana asifiwe sana. Tani he mũthigari wandeithirie mũno akĩnjĩra statement ndĩkandĩkagwo tondũ ndũrĩ na ihĩtia.
taithi nĩ irutagwo, icunjĩ cia 10 nĩ irutagwo, maũndũ ta macio. Ona ithuĩ nĩ tũĩ watho wa Ngai nĩ wĩtĩkĩrĩtie, no rĩu ĩno nĩ fitina, nĩgetha ũrauga fitina ĩno rĩ, ũkaheo ũgĩ ũringaine na handũ hau, tondũ ũngĩkorwo na experience nginya ya magoti-inĩ, na nĩkĩo Ngai erire Musa ethe andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩgetha mamwakĩre kĩgongona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Nĩ mwanyita andũ a Ngai? Ĩni. Mwarĩ wa Saũlũ ũrĩa wahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Acio kwanja marĩ na bituko tondũ he kũmĩhianano imĩte nakĩo gwa Saũlũ. Agĩkomirie hau gĩtanda-inĩ kĩa Daudi. Ngai nĩ atũteithie mũno. Amen. Haleluya. Ũmũthĩ nĩ tũgũtũngana na inyuĩ mathaa-inĩ ma Jambo Radio kuma thaa 9 na tũgũkorwo gũkũ tũrĩ, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩngenaga ndamuona tũkĩnyitanĩra na inyuĩ nĩgetha tũhunjie mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network kuma thaa 9:30 gũthiĩ ũguo nginya harĩa Ngai witũ egũtũteithia. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi. Mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio tũrĩ rũgendo-inĩ rwa tũmwo, thabarĩ-inĩ ya tũmwo, nĩgetha tũhote kũmenya wĩra ũrĩa tũmwo marutire. Tũngĩgĩa na ũndũ twĩthomaga nĩ mwega, nĩgetha tũgathiĩ tũkĩũhĩgaga. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twathomire ũhoro wa ibuku rĩa James, na no rĩo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere narĩo. Ngai atwĩtĩkĩrie na atũhotithie nĩgetha tũigue harĩa twakinyirie, ũrĩa ũhoro ũtariĩ na ũrĩa ũhoro ũhana. God bless you. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia Ngai, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona athuri na atumia. Ndaria kĩrathimo. Ngai wĩra ũyũ nĩ waku. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya nĩgetha nao mehokeke kũruta indo ciao kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa mekũruta indo ciao paybill namba-inĩ ciakwa cia thimũ na akaunti namba-inĩ ya kanitha, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Na tondũ nĩwe ũhotaga athana nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Nĩ njũĩ our mom ũmũthĩ Ngai nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmũhotithia gũkorwo akĩingĩra ndĩmũtige moko-inĩ make, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.